Thirikari ni yuritie thingate watho kihinyio wa guthurima wega kambuni cia wendia wa migunda ta uria Minister wa migunda Farida Karoni eriga kwanirira. Ritana riri rirutitwo ni muikariri gito wa kambuni ya wendia wa migunda ya Eden Park Joseph Njoroge uria augite to kambuni ciki ciagirirwo ni guthurimwo indi ona makanitha maria mendagia migunda matigatigirirwo. Ni wega andu mathuthurio marorwo wega aria mena mugunda marendia kana matina mugunda marendia mena taito kana matina na taito nigetha turute bari ya karia nime na bari ya hiuhu thiini wa biashara ya migunda. Akiaria kaunti ni Laikipia hindi igongona ria kuheana taito kuri andu aria megwatire migunda kugerera kambuni ino, Njoroge ni ongereire kuga mihango ino ingitabanio ria kwagirire mathina maria magumeire a Kenya ma migunda no makinye muthia. Ngucano ni yathirire mutungatiri uria wagatithagia migunda guku ari muragai ari mukora na ti wega uguo ekaga tondu okaga kuonia andu mugunda wakwa na ti wake ndari na taito ni etirwo ni thirikari ya Laikipia na kioyo ciara na gitoro igoti-ini. Njoroge ni ongereire kuga uthuthuria ucio wagiriirwo ni gutabania nginyagia kuri maabitha thirikari aria marutaga wira wabici-ini cia migunda. O kahinda-ini kau ni oritie Kenya maigithie na tiri niguo mahote kwiyaka na kwigwatira uikaro. Amwe aria maheirwo taito ciao ni magathiririe ikinya riria kambuni ino etacukitie gutigirira ni magia na taito ciao. Ni mundu mukenu tondu ni ndagia cia ithatu eka ithatu na plot ithatu koguo ndio woro wa ma na ni mundu mukenu muno. Ikinya riri riukite o riri thirikari ihitite gutigirira ni yanyorotha mitaratara ya kwigwatira migunda guku Kenya.